Iyo nĩ mĩkora na andũ matarĩ na kĩoneki. Mathaa mana marathire kwaria ciakwa. Icio nĩcio ciugo iria president ahũthĩrĩte gũteanĩria, kũnyanya na kwagira kĩene ũrugũria wa kĩama gĩa PLP kĩrĩa kĩratongorio nĩ Martha Karua, igongona rĩrĩa rĩrahumbĩtwo riri nĩ atongoria matiganĩte. Wanaongea masaa manne. William Ruto, William Ruto. Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Hagĩthiĩ na mbere na kwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ atongoria a kĩama gĩkĩ. President augĩte ciama ciĩna mĩthingi ya ũkabira nĩ hetũke nĩ mahinda, kuona Kenya thaa ici marenda wĩra gũtekũmakania mĩrurumo ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathamaka. Bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Hata kesho wageuze rangi, wapake ile nyumba green, wapake red, wapake nini, si twajua nyani ni nini, ni yule hafai dafu na hamfai mpwani. Wakikutukana sisi tunakusifu, wakikukataa sisi tunakukumbatia, wakikulaani sisi tunakubariki. Kĩhondo-inĩ gĩake kĩa mawega, President Ruto nĩ arugũrĩtie waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Taita Taveta, waki wa thoko, nyũmba cia thogora wa thĩ na oho kuoya kamweke gaka kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia thirikari. Inaenda Davida, inaenda Undanyi, inavuka Vueruga, inashenda Mugange mpaka Bura Station. Hiyo barabara vilevile inaanza Jumatatu. Na mimi ningetaka kuona watu wa Taita Taveta na watu wa Kajiado kuonyesha mikono ya kushukuru His Excellency sababu ya kazi mzuri ametufanyia. Ona gũtuĩka icera rĩrĩ rĩbatithĩtio rĩa kĩwĩra, amwe a Kenya arĩa mareyumĩria marakorwo mena matonyo ma rangi wa ngoikoni, oro hamwe na maandĩko ma gũtũgĩria kĩama kĩa UDA. Hebu nione wale watalipa deni ya William Samoei Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Tuko pamoja.